TBT Thursday. Shoshoanya Bura na Makirai Reverend Rokwaro. Asante sana. Rwibaro rwetagwo Oka Jesu ni rwa Evangelist John Mateta. Rwibaro wega roga gukinyira guko kwa Muoroto FM haria hothe ukire karibu sana na Ngai wa mwakorathime na gwike wega. Tafarira ni ya Gîthima Kîa Mwîhoko ni na nigetwo njamba yogoci Dr. Njoroge ndi thayu Ngai ni amenyereire na ni tugukiambiriirie twakiuga ati wona twacokereria tugikorwo na mutungatiri niguo agikorwo agitugeithia tucoke tuthii uguo na ndĩretĩkia nĩtũgũkorwo na ihinda rĩega rĩa kũigua kiugo nĩ agũcoka tũrathime na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ ona ũmũthĩ Gĩthima no gĩgũtherũka maũndũ mega Ngai nĩ agũtũrathima Ngai nĩ akwaria igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Ngai wa mwakũrathime na gwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩu rĩ tũgĩtĩkĩra tũthiĩ ũguo tũthiĩte tondũ nĩ tũrathi na mbere na kwaranĩria wetekera kuingira kuria Facebook aria page ya Muoroto FM wetekera kuingira kuria Twitter @Muoroto FM na nie wetekera kunumirira kundu guothe wetha Dr. Njoroge ni gwiraga ni DR Njoroge ugathie kuo kanumirira kuu guothe maundu magagikorwo mari mega na ni njikiraga tunya mutwega kuu tundu tungigugukenia na tugwikira hinya otherwise no tugithiete wega riu ni ihinda riega nguririkanie ate maundu guko magirite kwagira changamka cheza loto bas riu thiini wa muthako wa Lotto Meter Mania uri na mweke mwega wa kwihotanira besha ririkana gatagati ka mathaa 24 ukoragwo wina mieke 24 ya gugikorwo kihotanira besha no twike millionaire ndreda wiki atia ndreda witikire woe thimu yaku weigire kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa wekire pay bill 77700 wetu account wekire kiugo Muoroto na wetu amount wekire shilingi 60 nicio 60 shillings wekire shilingi 60 icio nicio igoge kunegereria mweke wa kwihotanira 1.2 million icio ni shilingi milioni 1 gaturumo igire besha fari na toguo tu riu no gikorwo ukigia na mweke wa kwihotanira Toyota Hilux kiumia giki ukigutha biashara ini wega kahora na toguo tu ugikorwo ukiingira thiini wa mega draw aria ugagikorwo na mweke ungi wa gukihotanira makeria ma shilingi milioni 6 koguo ni kuga atia ya shilingi 6.6 million Kenya shillings hau ni thiini wa Saturday mega draw koguo hatikire tigiti waku uri uragithaka naguo ororera origi M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill wekire 77700 wetu account wekire kiugo Muoroto na wetu amount wekire shilingi 60 na ririkana ati o wagura tigiti no uragia na mweke ungi mwega wa gicunje kia tigiti ucio wagura nigithiaga thiini wa Lotto Foundation besha ici cia Lotto Foundation ithia guteithia kundu gutiganite ta sekta cia githomo ugima mwega wa mwiri mithako na tafarira cio kuria ungika utwiria waku thaici ni ukuona ati Lotto Foundation ni teithitie na makeria ma shilingi milioni 700 koguo hatire tigiti waku ororera cheza Lotto sio ndoto unaweza kutimiza ndoto zako cheza Lotto over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Right. Na no tuthiete wega Ngai wa mwakũrathime ona kuri we wetikira kunjitira arata wajitira maneiba wajitira jesio ya kuu kwanyu na ni haha no hoe athuri othe a nyumba 10 mwitikire tuhunjie ngumweno ati andu gwakinya thaa 1 nginyagia thaa 3 tukaingira Muoroto FM andu hau hagagikorwo hari hega toria ngukwireire ati tugicokereria ntugikorwo twina mutungatiri akinyire tene na ndrona ni agithagathagite niguo agikorwo agiturehera kiugo no bredaya abe atugeithie atwire atinda atia na akoretwo atia na handu hau hagikorwo hari hega karibu sana asante sana Dr. Njoroge ndithayo muno Kristo wa Ngai ni amenyereire amen na agakijika wega yes kuma itigana ri yes
ndikiguite gucoka na thutha ni ginde tarutaga wira turi anini tugandigite gucoka na thutha no no njuge ati yawe ni akoretwo mwega muno thiini wa muturire wakwa na njue kanya gaka ngeithie mundu wothe wirungura mugambo wakwa na karibu sana muthikiriria wa Muoroto FM muthenya wa umuthi ni ndenda gwitikia ati Ngai ni agutwariria muthenya wa umuthi ni ndenda gwitikia ati Ngai ni he maundu ekuguria tutarowi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitagwo Reverend Wakarura wa Nyûtû na gitungata kanitha witagwo Mzee Disciples International Church na njokerie Dr. Njoroge gucokerie ngatho muno muno makiria andu ingi ni mokaga kunjitha kuria kanitha-ini na makanjira ni maranjiguire kuria mwena wa Muoroto FM koguo ngacokia ngatho muno makiria niwe wanathikiriria ukoya kanya kau goka kanitha-ini angi makanyandikira angi makahura thimu angi ni tuhoete nao na makona Ngai na ngacokeria Ngai ngatho muno muno makiria ona ni tondu wa platform ino ya mwanya muno makiria ino njaragiria mamilioni ma Kenya Ngai wa mwero marathima ona ni kuoya kanya gaka guthikagiria kiugo giake he mundu kunjuragia atiriri umuthi Dr. Njoroge anjuria ati ni thiku ici ndirahota kuhoya ndire na witikio ni ati ingigika ndimwirire Biblia yugaga atiriri witikio ukaga na kuigua na kuigua kiugo kia Ngai atiriri witikio ukaga koguo ni uthiaga koguo ni uthiaga na koguo ukaga na kuigua kiugo kia Ngai na koguo mundu wothe wirungura mugambo wakwa guku kwa Muoroto tuge Muoroto witu ni ati witikio ni uguka kuri we twarikia samoni ya muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen asante sana ndrona maundu ni mega muno muthi maundu ni mega hatiri undu ungi twacokereria no kurika kiugo-ini githagathage mandiko maku karamu gaku na haria wandikaga niguo tuoka ni ngwiraga atiriri ni wega muno hindi ria othe turaigua kiugo tukarumanirira na mutungatiri auga tuthie haria ibuku ria thama tugathama auga tuthie haria ria gucokerithia ithuothe tugacokera tugathie tuhana atia tugathie tuhana uguo twacokereria tugwika tukiingira kiugo-ini Kombora ruru ni ruo rwimbo rwa ithaa riri Ikira twara fare utugoshe nyimbo marume Edigeriganirwo Osaka Adirikanira kuganiraga Imanuri wagai Eodirikanira Egiadira soka kuganiraga Igosho ni irio cia Ngai utuko bogoshe Mwathani wakwa njakaneria tawa Ninyumeta muda ninyumanene Nikuona siruru iana maira ni tugoshe Ngai tumwambararie na tuigue kiugo na utuko wa umuthe ndirariria mundu waturirie maru kigongona-ini akira Mwathani Ngai wahonia gutura ngutungataga Ngai wahe kanya kangi gutura gwaku njaragia ciaku hihi Ngai no akwihoke Ngai ni ekuhe mundu backup Ngai ndegũkũhe mutumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua by the way na mundu ekumaka muno ukorete ni hindi wa tonga na ni hindi wa indo iria nyingi Ngai ndegũkũhe wira ucoke wira ucio thire Ngai ni egusupport wira ucio Dr. Njoroge o muthenya wa Friday utuko wa uoshi ikira
twara fare utugoshe nyimbo marume Edigeriganirwo Osaka Adirikanira kuganiraga Imanuri wagai Eodirikaneza Egianira soka kuganiraga Igosho ni irio cia Ngai utuko bogoshe Mwathani wakwa njakaneria sawa Ninyumeta thutha ninyumanene Nikuona ciũru ihana mahinda Ĩrĩa ciakwa iteteire Nitugoshe Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. Na utuko wa umuthi ndirariria mundu waturirie maru kigongona-ini akira Mwathani Ngai wahonia gutura ngutungataga Ngai wahe kanya kangi gutura gwaku njaragia ciaku hihi Ngai no akwihoke. Ngai ni ekuhe mundu backup. Ngai ndegũkũhe mutumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. By the way, na mundu ekumaka muno ukorete nĩ hĩndĩ watonga na nĩ hĩndĩ wage indo iria nyingi. Ngai ndegũkũhe wĩra ucoke wĩra ũcio thire. Ngai nĩ egũsupport wĩra ũcio. Dr. Njoroge o muthenya wa Friday utuko wa ugoshi. Ikira twara fare utugoshe nyimbo marume Edigeriganirwo Osaka Adirikanira kuganiraga Imanuri wagai Eodirikaneza Egianira soka kuganiraga Igosho ni irio cia Ngai utuko bogoshe Mwathani wakwa njakaneria sawa Ninyumeta thutha ninyumanene Nikuona ciũru ihana mahinda Ĩrĩa ciakwa iteteire Nitugoshe Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. Na utuko wa umuthi ndirariria mundu waturirie maru kigongona-ini akira Mwathani Ngai wahonia gutura ngutungataga Ngai wahe kanya kangi gutura gwaku njaragia ciaku hihi Ngai no akwihoke. Ngai ni ekuhe mundu backup. Ngai ndegũkũhe mutumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. By the way, na mundu ekumaka muno ukorete nĩ hĩndĩ watonga na nĩ hĩndĩ wage indo iria nyingi. Ngai ndegũkũhe wĩra ucoke wĩra ũcio thire. Ngai nĩ egũsupport wĩra ũcio. Dr. Njoroge o muthenya wa Friday utuko wa ugoshi. Ikira twara fare utugoshe nyimbo marume Edigeriganirwo Yes. Na ndina andu marakiuria namba yakwa tugithia na mbere ri manengere niguo mathie na mbere na gukwandikira niguo na mundu angida kunjuria kiuria mundu angida guka kanitha-ini namba yako ya thimu ni 0722761741 07 ni huthu muno 0722761741 Manyita wega 0722761741 iyo niyo namba yakwa na twambirira na Kuli Foundation tugatiriri ungienda witikio waku ndukanori ungienda ndukana aremu ni kuhoya ni wega gukara ugithikagiria kiugo kia Ngai na njokie ngatho muno makire ntondu wa mundu wothe wirugura mugambo wakwa tondu ti by accident haha aca ni tondu he kindu Ngai arongoreirie aigue no muthi ni ngwendaga kwaria uhoro wigi kihingo ndoka guku ngingira guku Muoroto ri ndahitukira handu hetagwo kihingo-ini na kihingo kina murangiri na kihingo kiega muno makiria na ndikara ndeciria atiriri ona ndina appointment ya gukorwo atĩ gukorwo ndi guku thaa igĩrĩ ri kungiakorwo ati mundu uria uhinguraga kihingo ndari ho ri na ndui na cabi na ndire na cabi ri ndingĩingĩra egithe tiguo na ndikire hau ndeciria maundu maingi muno megiĩ kihingo na nĩngwenda njuge atĩ o handu kana o kirathimo nĩ kĩrĩ itonyero-ini ya kirathimo kiu nĩ kũrĩ kihingo gĩa kirathimo o gĩothe mũndũ akoragwo nakio ndacoka ndeciria ũhoro wĩgiĩ Ngai witũ ũrĩa akoragwo akiuga thĩinĩ wa thaburi mbire tũraga atĩ tonyerai ihingo-inĩ cia Ngai na ngatho enter his gates with thanksgiving ndeyũria atĩrĩrĩ kwa Ngai rĩ kihingo gĩkirwo nĩ tondũ wake gutiri mundu ungithi kubunja kwa Ngai gutiri mundu ungiya kwa Ngai no kwina mutaratara ndungĩingĩrĩra o handu hothe ũgĩtonya thĩinĩ wa kihingo kia Ngai rĩ ũrabatara utonye na ngatho ndacoka roho wa Mwathani andwara na haha niho riu tukwambĩrĩria muthenya wa umuthi tondu hari andu makoragwo mari arathime no ihingo ciao ni ciahingirwo kuri mundu ihingo ciake ni ciahingirwo ona ũngĩgeria gwĩka atĩa gutiri undu ũngĩhota gwĩka na umuthi ni ngwenda kwaria ũhoro wĩgiĩ kihingo we niwe ũkwenda gwĩtwĩra cira kana ihingo cia gwaku ikoragwo ihingũre kana ni warekereirie thũ
kehingo giaku yes itonyero-ini ria kiria giothe itonyero-ini ria itura riothe ri ritonyagwo na ihingo na niko koraga rimwe Dr. Njoroge ni wahama ni wathi kundu kungi na kundu kuu ni gwa kurega urari na mbeca ukanjia kuhara nema tondu watonya ihingo-ini cia kuu ri ni urahoire Ngai urera atiriri Ngai ni ngwenda ihingo cia guku injitikire yes and you know na ntuguthoma maandiko ni kuona uhoro ucio ni kuri na andu maikaraga ihingo-ini makaruta sacrifice ihingo-ini in the gates yes tondu ungihota kunyita ihingo cia handu hothe ri unginyita kihingo gia gwakwa ri ni kuga ni ukuhota kunjatha ni ukuhota kuga kana ni nguingira kana ndikuingira na ngirika foundation o kanini njari uhoro wa ihingo tondu haha niho andu ingi ngwenda Ngai atuteithie ri ngwenda nyambe njuge kihingo tungigita legal access point hau niho hetekirikitie kuingira ingĩingira through fence ndi muici haria hetekiritie nie nyingire wega ni kihingo-ini neo njira ya kiwatho ya kuingira nio njira ya kiwatho ya kuingira na thiini wa irathimo citu ri ni kuri njira ya kuingira irathimo-ini citu mathani gocio ni kuri mundu rarathimo thiini wa maandiko ugwitwo Ibrahimu na arathimo ri arerwa atiriri ni ngakurathima ni ngagutongia ni ngatuma multiply na ni ngatuma wathe ihingo cia thu ciaku tondu kurathimwo it is not enough ndatha ihingo cia thu ciakwa ni kuga atiriri ni ningi mahe rutha rwa kuma kana kuingira halo yukana turanyitana ni kuri kurathimwo na andu ingi ni arathime no hingo cia gwaku ni ndathime tondu no ukorwo wi murathime no mucukani aturaga aiyaga kire urathimitwo tondu hingo cia gwaku ri they are not strong na nikio koraga mundu gwitwo Dr. Njoroge ndiukana wana ona muini buinaga wega muno makiria rwimbo ni rwega vocals ni njega no ndaumukanagia because you are blessed lakini nduri urakinya kihingo-ini kiria aini metikirikaga breakthrough yo nigure thome thini wa kiambiriria Genesis 22 nigetha umenyete ni kuri kurathimwo na ni kuri kurathimirwo ihingo-ini cia gwaku na umuthi ni nguhoya Ngai muno mundu wothe wirungurwa mugambo wakwa ere Ngai amuhingurire ihingo ndauga ona kwa Ngai kwina kihingo na gutire mundu ngithi kuiya kuku kana gutua no ni arauga ukiingira ihingo-ini ciakwa ingira na ngatho kuthoma thini wa kiambiriria 22 muhari wa 17 na ni njiguaga wega muno version-ini ya githungu no ngugithoma o hanini tu na gikuyu Biblia irauga atiriri ni ngukurathima muno one Ibrahimu hindiria arerirwo rute Isaac na ndanatigiria Isaac arathiara haria arenda kumu sacrifice Biblia inacoka kauga atiriri ati ni ngukurathima muno na ni ngakuhe njiarwa nyingi o ta njata tathikiriria ni ngukurathima muno Ibrahimu hari kindu wanjika na kegwa ni ngukurathima muno na ndarikia gukurathima muno ri to gukurathima ngukurathima ya githungu yugaga ati I will bless thee I will multiply your seed no warathimwo no wa multiply your seed yaku but there's something else kiugo kia Ngai kiraongerera gikauga atiriri ati your seed shall possess the gates of his enemies ya githungu ni njigua ikindathima muno makiria ati na ruru ciaro rwaku ri ni ukanyita ihingo cia thu ciaku tondu no ukorwo wi murathime no ihingo ciaku ni nyite na no ukora mundu tariu mundu winaga wega muno makiria no gutire mundu mui mafiu he mundu urutaga biashara wega muno ati angiga kia idea kiu hau mabiashara yake no ikorwo igitherema no ihingo cia biashara iyo yake ri ni nyite because being blessed is one thing multiply is another thing na gukorwo te ihingo ciaku ni ndekereria is another thing Biblia thini wa Isaia rauga atiriri ati thini wa Isaia yugaga atiriri ati ni nguhingura ihingo cia gwaku na athamaki ni mari kurehagira utonga na itikana hingwo atiriri ngwiyuragia atiriri kari acio mahingaga ihingo agikorwo kiugo kia Ngai no kiuga thini wa Isaia 60 verse 11 ati ni ngahingura ihingo cia gwaku na itikana hingwo uguo ni kuga atiriri Dr. Njoroge ni kuri na andu mahingaga ihingo cia andu ni kuri mahinya mahingaga ihingo cia andu na ungihingiririo kihingo-ini ni kuga nduri mwitikirie gutonya handu Biblia irauga thini wa Isaia 60 verse 11 ihingo cia gwaku igũikara ihingure itikahingwo muthenya ona kana utuku no hingaga ni kwenda wiyurie kuu njikaraga ri ihingo cia kuu njikaraga nimekubalika kuu hunjagia ri ihingo cia kuu hunjagia ri ndi mwitikiriku kuna tondu thina ti ati
nduri muhunjia thina ne kana ihingo cia kuu ni witikirikite na ngwire nä ngwĩrire atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ maikaraga ihingo-inĩ na kwĩna andũ aingĩ mũno mahonirio me ihingo-inĩ karia karĩa karĩ ka Bethsaida karĩ kĩhingo-inĩ karĩ in the entrance ya itũũra Biblia yuga karĩ kĩhingo-inĩ koguo karia kau kahonanagia gĩa kĩhingo-inĩ because twambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩhota kũnyita ihingo kana gates nĩ ũkũhota gũtawara itũũra rĩu Mwathani agocwo nginyagia hau nĩ ngwenda wĩyũrie atĩrĩrĩ ihingo cia gwakwa nĩ hingũku tondũ no ũkorwo he kaũndũ ũĩ gwĩka wega mũno makĩria no nduonaga baida ya kaũndũ kau tondũ he kĩndũ ũtarĩ ũreka wega na kwĩ mũndũ wĩkaga kaũndũ o ũguo mathogothanio na aga succeed tondũ ihingo cia gwake nĩ hingũku ndahoya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ahingũre ihingo ciothe cia mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa Biblia yuga atĩrĩrĩ ngũtware thĩinĩ wa itũũra rĩmwe rĩetagwo Lusitera thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 14 mũhari wa 18 mũthenya ũmwe mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Barnabas nĩ mathiĩ itũũra-inĩ rĩ magĩkora mũndũ warĩ mwonju handũ nĩ makora mũndũ ũcio warĩ mwonju rĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo akĩhonia kĩonje kĩu na andũ itũũra rĩu rĩ magĩkena mũno makĩria makiuga atĩrĩrĩ kaĩ kwĩ Ngai yumire igũrũ yoka gũkũ thĩ makianjia gũtũgĩria Paulo tarĩ Ngai nĩ manjia gũtũgĩria Paulo tarĩ Ngai rĩ nĩ kwarĩ na Ngai ĩngĩ kũu kana mũthĩnjĩri wa Ngai ĩngĩ ya mĩhianano yarĩ kũu rĩrĩa aiguire ũrĩa Paulo meka rĩ agĩthiĩ ihingo-inĩ nĩgetha akarute sacrifice atĩrĩrĩ aregete gũthiĩ kũrutĩra kũu thĩinĩ nĩkĩ because I know roho ũrĩa ũkontrolaga itũũra-inĩ rĩrĩ no ndĩ wambĩrĩirie haha ihingo-inĩ hello ũngĩingĩra itũũra rĩtarĩ na roho wa Mwathani haha kĩhingo-inĩ na nĩ hinya mũno ũthiĩ ũsurvive itũũra rĩtarĩ na Mwathani it is good na nĩkĩo wĩiguaga andũ mauga atĩrĩrĩ itũũra rĩrĩ nĩ mũgũtwĩtĩkĩra no ugire ciugo icio wĩ kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩu kũrĩa wambĩrĩirie biacara rĩ nĩ warĩirie ihingo cia itũũra-inĩ rĩu kũrĩa wahikire rĩ nĩ warĩirie ihingo-inĩ cia itũũra rĩu tondũ cingĩkũrega nĩ cia kũrega I was asking myself nĩkĩ gĩatũma mathiĩ atĩ ihingo-inĩ makarute sacrifice na matigathi na kũu thĩinĩ because ihingo-inĩ nĩho itonyero-inĩ ndikona we nĩ fan wa movies cia Nigeria ogao chine kĩu niĩ nĩ ndoraga ibindi icio mũno makĩria na nĩ ũkoraga rĩmwe ũkĩrorera ibindi-inĩ icio rĩ okorwo nĩ waheo kamũtu ũite rĩ athiaga agaita gate-inĩ kana mũrango-inĩ ihingo-inĩ itonyero-inĩ tondũ hau nĩho horo rĩ nema Mwathani agocwo nĩ ngwenda mũndũ wothe wĩyũrie mũndũ wothe wĩrungũrwo mũgambo wakwa eyũrie atĩrĩrĩ ihingo cia gwakwa rĩ ikoragwo ihana atĩa hihi nĩ ciahingirwo kwĩ andũ mahingĩirwo ihingo cia hiko kwanyu mũtihikaga that is so true Njoroge ũgakora atĩ kwanyu mũtihikaga na mwahika nĩ mũkũhingũka kwanyu ihingo iria ciahingũrirwo nĩ cia njohi those are gates icio nĩ ihingo na ngwĩre tondũ ndĩrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ itonyero-inĩ na ihingo-inĩ Biblia yugaga atĩrĩrĩ Biblia yaragia ũhoro wĩgiĩ caria ringaringa ũringaringaga kũ knock the door itonyero-inĩ ndahoya ndaigua ndiraiguĩka rĩ there is somewhere I need to knock by fire by force it has to open that door has to open rĩu we ihingo cia gwaku rĩ nĩ ũringaringaga ihingũke nĩ waragirie ihingo cia kũrĩa wĩikaraga ũkauga ihingo cia gwakwa nĩ ikũhingũka ihingo cia biacara yakwa nĩ ikũhingũka ndakwĩra mũndũ ũrĩa wahonio nĩ mũndũ gwĩtwo Paulo namba marĩkia kũmahonia kana arĩkia kũhonio ngai icio ciendaga kũruta sacrifice ihingo-inĩ Biblia kauga atĩrĩ thĩinĩ wa Joshua roigi kĩhingo kĩa Jericho atĩ kĩhingo kĩa Jericho rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩumire kana gĩtonye thĩinĩ now imagine living a life gũtirĩ kĩndũ kĩraingĩra thĩinĩ waku kana gũtirĩ kĩndũ kĩrauma ũmũthĩ tũngĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kũririkana hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na covid rĩu andũ a Nairobi mũikare Nairobi mũtũrĩre ũcio ũrarĩ mũru mũno makĩria tondũ ihingo ciothe cia Nairobi rĩ nĩ hinge imagine tũngĩhingĩrio ũguo mwaka mũgima rĩ nĩ kuwe tũtingĩona gĩa kũrĩa because gũtirĩ kĩndũ kĩraingĩra na gũtirĩ kĩndũ kĩrauma nĩ kũrĩ andũ mĩtũrĩre yao ĩkoragwo ĩhana ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtonya na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩingĩra it is a high time wanjie kwĩra Ngai ihingo ici no nginya cikũhingũka Biblia irauga nĩ ngũiga ihingo cianyu ihingũkĩte oh my goodness atĩ mũthenya ona ũtukũ na gũtirĩ mũndũ kahota kũhinga there is ndĩrarekire kũmenya nĩ kũrĩ ihingo nginya cia media nĩ kũrĩ ihingo cia hunjia nĩ kũrĩ ihingo cia kũrĩa wendaga gũkinya na ihingo cingĩkũrega rĩu no hoire Ngai mũno cigwĩtĩkĩre rĩtwa rĩitũ rĩrogocwo tareke ngũhe andũ angĩ
mahonirio marĩ kĩhingo-inĩ ndakwĩra karia-inĩ karia karĩa ka Bethsaida Biblia yugaga atĩ karĩ itonyero-inĩ rĩa kĩhingo it was just not any other place yarĩ itonyero-inĩ rĩa kĩhingo kĩu-rĩ hau nĩho andũ marĩhonaga nĩ kũririkana mũndũ ũrĩa wahonirio nĩ mũndũ gwĩtwo Vaũrũ magĩthiĩ ihoya-inĩ Biblia yugaga mũndũ ũrĩa watũraga in the beautiful gate Biblia yugaga mũndũ ũcio aikarĩte kĩhingo-inĩ kia beautiful gate thome thĩinĩ wa atumwo nĩgetha mũndũ amenye atĩrĩrĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ kwani what a coincidence nĩkĩ kĩratũma maũndũ mothe makorwo me ihingo-inĩ because hau no itonyero-inĩ ũtaingĩra kĩhingo-inĩ ũngĩingĩra any other place waga kũingĩra kĩhingo-inĩ tugire wĩ mũici nema wĩra ũcio ũrutaga-rĩ ihingo icio nĩ igwĩtĩkĩrĩte na rĩkorwo tukũ wa ũmũthĩ he mũndũ kwĩra Ngai niĩ no nginya ihingo cia gũkũ njikaraga cinjĩtĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tondũ angĩkorwo ihingo-inĩ hena kũhonania ihingo-inĩ hena karia karĩa gatũraga kahonanagia ihingo-inĩ nĩho mũndũ gwĩtwo thĩinĩ wa atumwo ithatũ mũhari wĩigĩre Biblia rauga atĩrĩrĩ na hau mũromo-inĩ wa hekarũ-rĩ ũrĩa wetagwo mũromo mũthaka-rĩ nĩ harĩ mũndũ watũraga ekĩonje kuma rĩrĩa aciarirwo nake nĩ akoragwo mũthenya o mũthenya akĩiguo ho nĩgetha ahoe ũteithio kuma kũrĩ arĩa matonyagĩra hekarũ ũgĩthoma thĩinĩ wa gĩthũngũri yugaga atĩrĩrĩ yugaga whom they laid daily at the gate of the temple at the gate of the temple tondũ na kũu thĩinĩ ndũkuonekana koguo aikaraga kĩhingo-inĩ ahoyage ũteithio itonyero-inĩ ihingo cia gwaku nĩ hingũku ihingo cia gwaku nĩ ikoragwo ihungĩkĩte na ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na andũ ũngĩona magĩka maũndũ mega mũno ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ agakumũkana nĩkĩ tondũ ihingo ciake itirĩ irahingũka muthenya wa Saturday nĩ njũĩ tondũ topic ĩno nĩ nene mũno makĩria topic ĩno nĩ ndaya mũno makĩria nĩ ngũkwĩra nginya ũrĩa ndungata ya Ngai gwĩtwo Elisha era prophesy ũhoro wĩgiĩ mũtu ũkĩenderio kĩhingo-inĩ ũkenderio na kũu thĩinĩ Biblia yugaga Samaria hĩndĩ kwarĩ na ng'aragu marirwo muthenya ta wa ũmũthĩ rũciũ mũtu ũrĩa mwega ũkĩenderio kĩhingo-inĩ gĩa itũũra ũkenderio kĩhingo-inĩ gĩa itũũra na koguo nĩ ngwenda tondũ ndeto ĩno nĩ njũĩ no ngũthiĩ ngĩmĩhutagia hana harĩa mũndũ gwĩtwo Njoroge nĩ ngwenda ũmenye ingĩmenya atĩ ihingo cia gwakwa nĩ hingĩku na ingĩhota atĩa kũhingũra ihingo cia gwakwa Saturday ĩno maũndũ macio nĩmo ngakorwo ngĩrutana kũrĩa kanitha-inĩ tondũ niĩ nĩnjĩtĩkĩtie atĩ wona wanyita kĩhingo gĩa itũũra we gũtirĩ kĩndũ kĩngĩguzuia na kũrĩa twanagirwo gũthiĩ-rĩ twaragia wega na soja matwĩtĩkire tũtonye gũtirĩ obici tutangĩingĩra koguo nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ ngwĩka atĩ nĩgetha ihingo cia gwakwa ihingũke because they have to open ndingĩtũra ndĩ hau akorwo Biblia yugaga atĩ nĩ ngũtũma ihingo ciaku ihingũke gũtirĩ mũndũ ũgacihinga koguo nĩ kũrĩ andũ mahingaga ihingo citũ nĩ kũrĩ andũ mathiaga mbere makaiga nĩ aiga kanitha ndathi kũmũhingĩra itũra rĩu ũkagiria kũhunjia ũkagiria kũiga crusade gũtirĩ mũndũ ũngĩũka because the gates zimefungwa but by fire and by force Biblia yugaga atĩrĩrĩ nĩ gũthiĩ mbere yanyu ndĩmũmarĩre ihingo iria cia cuma iria mbere yanyu hana harĩa tuga by fire by force no nginya ihingũke ndakwĩra Biblia ĩratwĩra wega mũno to pray to seek and we knock because there is prayer there is seeking and there is knocking where do you knock ũnokagi handũ hena mũrango handũ hena kĩhingo nĩugaga niĩ mahoya nĩ ndahoya ebu imagine it was the same sentence pray sharia knock seek yarĩ the same sentence so to kũhoya tu you need to knock and you need to seek na hau ũnokagi handũ hena mũrango na kĩhingo Ibrahim arerwo you shall possess the gates of your enemies enayo thũ ĩngĩ gates ciaku ndengia kũrathima nĩ ndakũrathima no itonyera-inĩ cia ihingo cia thũ ciaku hau nĩ ngakũheo manyite koguo we nĩ ũrĩkorwo na access yao menda kũingĩra kana menda kuma Ngai witũ arotũma ihingo citũ cihingũke na gũtirĩ mũndũ ũkahota gũcihinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa mararaga magĩthiĩ kũhinga ihingo citũ nĩ twamakũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na twamakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amen wow kĩũria mũtungatĩri wa Karura wa Nyûtû atũria nĩ kĩega kũu ũkoragwo wĩra ũcio ũrutaga hau ũtindaga ihingo ciaku nĩ hinge kana nĩ hingũre kwĩ mũndũ ũthiaga akahinga nginya ihingo cia ihiko oima akahinga ihingo ndũkanone ciana akahinga ihingo atĩ ona wathi na nĩkĩo wonaga mũndũ auma gũkoma nama nĩ athiĩ Amerika na agacoka na karatathi
tondu hingo cia prosperity yake ni cianyitirwo ndangithegea yes. It is a high time a Christian mokire toro tuge ne turaingira to bulldoze ne turaingira by fire by force na turaingira na hingo icio thiini wa ritwa Yesu Kristo ni njiraga andu if knocking is not enough please remove that door yes. because you have to go through munyamurango ucio angikorwo kuringaringa tutirahingurirwo reke tu munyamurango tuingire tondu no nginya tugatuika kiria Ngai anenda tutuike by fire by force. Amen. Asante sana. Etagwo mutungatiri wa Karura wa Nyûtû ndathiete ni aroka niguo aturathime na wendra kehoka te onorio hau na orakiaria na Ngai ukamwira angikorwo hari kihingo kihingitwo kana gitari kiahinguka na ihinda riega riu umwaririe umwire ati onawe ni umwiririirie niguo akorwo agikuhingurira ihingo ire ciothe. Changamka, cheza loto. Aya ndikahinda kega nyingi ngorwo ngikuririkania ati riu guko besha ci ni nyingi muno na riu we no ugikorwo na mweke mwega wa gugikorwo riu ukihotanira besha onawe ugituike millionaire ati haha onawe kihingo giaku gia guingira utuike millionaire gikorwo kiri chonjo ureka atia uretikira kuingira kure kwa M-Pesa lipa na M-Pesa ukaingira hare ha pay bill ugekira 77700 wetio account ugekira kiugo Muoroto na wetio amount ugekira shilingi 60 wona waigirira tigiti waku wa 60 shillings ugagikorwo na mweke mwega wa kwihotanira 1.2 million Kenya shillings na toguo no ukorwo ukihotandira shopping voucher ya shilingi 100,000 na toguo kiumia giki no ukorwo kiumagara na Toyota Hilux Njoroge eu maundu no mukiuga matiagirite onawe no ukorwo uhanaine na mundu etagwo Ben Medho uria wehotanire kindu twitaga Mitsubishi Canter ino ni rori Njoroge na toguo tu no uhanane na mundu etagwo Festus Mendi uyu hotanire milioni 1 no uhanane na mundu etagwo John Maitha orake hotanire milioni 1 no uhanane na mundu wetagwo Stephen Kenothia uyu hotanire shilingi 800,000 1.2 million tangara kore kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill wekira 77700 wetio account wekira kiugo Muoroto na wetio muigana hau neho amount wekira shilingi 60 shillings only wekogwo besha ishuke muhuko waku onawe umenye ati cheza loto sio ndoto unaweza kutimiza ndoto zako. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Right. Tugicokereria tuigire mahoya-ine mutungatiri no ageithio ni mundu etagwo Reverend Anania mena mutumia wake mekuria mwena wa Naikuru ni atungatiria KAG Bahati. Asante sana. Alafu utakuaje? Alafu mbona huyo mzee anaonekana kama ameboeka hivyo? Sasa usikie huyo mori yangu hapa hivi. Kuna venye alikuwa aite mzee wake nini wa shoot. But then huyo mzee hakanao. Walikoenda shoot na manzi yake. Then huyo mzee alikuwa already ashalipa 5k mzima. But then huyo mzee akimpigia ashiki simu, hapatikani hadi ya show up manzi. I think huyo mzee ni kukoniwa amekoniwa. Bro, umekoniwa? Ai bana. Manzi hadi sijui nifanye nini. Bro, kwani unajua sana jita Mzee Kenya Studios? Wapi? Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field. Wallahi. Hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini, documentaries, unacheki, so una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Unaona unaweza follow. Wow, hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit, high quality. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. Also email us through mzeekenyastudios@gmail.com or call on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substance
substantial quality precision. Alejeni Memorial. Hiki vipi? Alafu takuaje? Alafu mbona huyu mzee anaonekana kama ameboeka hivyo? Sasa usikii huyu mori yangu hapa hivi. Kuna venye alikuwa aite mzee wake nini wa shoot. But then huyo mzee hatanao. Walikoenda shoot na manzi yake. Then mzee alikuwa already ashalipa 5k mzima. But then huyo mzee akimpigia ashiki simu, hapatikani hadi ya show up manzi. I think huyo mzee ni kukoniwa amekoniwa. Eh bro, umekoniwa? Ai bana. Manzi hadi sijui nifanye nini. Bro, kwani unajua sasa jita Mzee Kenya Studios? Wapi? Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field. Wallahi. Hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini, documentaries, unacheki, so una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Unaona unaweza follow. Kwa hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit, high quality. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. Also email us through mzeekenyastudios@gmail.com or call on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios, substantial quality precision. Shegai tumwabararie na tuigue kiugo. Na utuko wa umuthe ndirariria mundu waturirie maru kigongona-ini akira mwathani Ngai wahonia gutura ngutungataga Ngai wahe kanya kangi gutura gwakunjaragia ciaku hihi Ngai no akwihoke. Ngai ni ekuhe mundu backup. Ngai ndegũkũhe mutumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. By the way na mundu ekumaka muno ukorete nĩ hĩndĩ wa tonga na nĩ hĩndĩ wa indo iria nyingĩ. Ngai ndegũkũhe wĩra ucoke wĩra ũcio thire. Ngai nĩ egũsupport wĩra ũcio. Dr. Njoroge o muthenya wa Friday utuku wa ugoci. Ikira twara fare utugoshe nyimbo marume Edigeriganirwo Osaka Adirikanira kuganiraga Imanuri wagai Eodirikaneta Egiadidasoka kuganiraga Igosho nĩ irio cia Ngai utuku wa ugoci. Mwathani wakwa njakaneria tawa Nĩnyumĩtwo thutha nĩnjumanene Nĩnikuona ciũrũ ihana mahiga Nitugo giatheruka kiugo nani ndaigua ndekerwo hinya no tutanamba gũka kũrathimwo nĩ mũtungatĩri Wakarura wa Nyûtû obe tuigue ici. Kiroko kirehaga weru na mwĩhoko wa mawega ũgathunduka. Ngai ndegũkũhe mutumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. By the way na mundu ekumaka muno ukorete nĩ hĩndĩ wa tonga na nĩ hĩndĩ wa indo iria nyingĩ. Ngai ndegũkũhe wĩra ucoke wĩra ũcio thire. Ngai nĩ egũsupport wĩra ũcio. Dr. Njoroge o muthenya wa Friday utuku wa ugoci. Na ningĩ harĩ no honokio kuna karibu sana toke muthathaie karibu toke muinire rwĩmbo wa ugoci karibu sana toke mathe uthio wake tondu amathwo nionekaga muthikiriria wakwa iruka o rucini na wambui wa kamande kwambĩrĩria thaa 10 nginya thinacara Jumatatu nginya Juma. Asante sana. Haya no tuthiete wega umuthi twerwo ati no nginya tuhingure ihingo na ndi wega gutwiria angikorwo kuu ukoragwo ihingo cia kuu ni hingoku kana maundu-ini maku maria wikaga hihi ihingo ciaku ni hingure
mutungatiri tafadhali riu ukiuga uhoro ri utigirire no aturathima niguo na ni ngatho muno tondu wa mundu wothe uma rungu rwa mugambo wakwa ni ndingi muno manyandikira manjira me mitambo-ini na ngacokia ngai ngatho muno tondu waku we wathikiriria na ni wega uhoere hingo cia gwaku tuku wa umuthi tondu kwi hingo hinguragwo na iroto muthenya wa Saturday ngakorwo ngiagia atiriri hingo cihinguragwo atia na hingo ingi hingwo atia tondu oria turauga ati ni kuhinguragwo hingo ni kuri hingo ingi njuru cihinguragwo muturire-ini witu na ni kuri hingo njega ihinguragwo muturire-ini witu ni kuri hingo njega ihingagwo na ni kuri na hingo njuru ihingagwo na koguo maundu macio mothe ngakorwo ngirutana muthenya wa Saturday kuria kanitha-ini kuria Mzee Disciples International Church na tuigwa mundu wothe uraigwa ta ena kihingo kihinge agoka murango muhinge agoka we are taking it by force. Biblia yugaga atiriri na ni kuri kia ndirarike thiini wa Mathayo 11:12 the violent take it by force koguo ni hari ku apply force ni muthenya wa Saturday na ni kwigwatira kia hinya ni kuria kanitha-ini wa Mzee Disciples International Church umoja 3 we ongeremo ni kumenya ni kuri hurira thimu namba yako ya thimu ni 0722761741 jiraga mundu ungihota kunyandikira WhatsApp no ngene muno 0722761741 uka kanitha-ini muthenya wa Saturday na especially Saturday no turari horo wige ihingo na ihingo cia gwaku itikana hingo ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndingi marahurira thimu andu ningi maranjariria ndirona message nyingi muno ciraingira ombea watoto wangu ndoa kila kitu ngai amarathime tikire hoya ndeke imwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki mwega ngai wewe iguaga na ugacokia mahoya ni twathengira giti-ini giaku kionene tugucokeria ngatho ni tondu wa wega waku ni tondu wa utugi waku muthamaki mwega thengiu ni tondu wa ukorwo hamwe na ithue ona kurithania na maroho maitu muthamaki ware mari muoyo ni twagutia ngai ware mari muoyo ithe witu mwathani hwaini wa muthenya wa umuthi twarehe mundu wothe wi rungu rwa mugambo wakwa mbere yaku Jehova Ngai kihingo giothe mwathani ahingiirwo muthamaki ware mari muoyo hinya na uhoti wa gukihingura wi moko-ini maku Ngai kuria mwathani mahingirwo ihingo cia biashara angi makihingirwo ihingo mwathani ihingo cia ihiko angi makihingirwo ihingo cia gukona wega muthamaki mwega twaguthaitha na undu wa hinya waku Ngai itikira kumahingurira ihingo ciao haria gutari mundu ukahota gucihinga ona macio manini tutikite matana gwata Ngai ni umoi na no gutuhingiria wega-ini waku na wa muruguo Jesu Kristo twahona twacokia ngatho amen Dr. Njoroge moke kanitha-ini Saturday ni tukahingura ihingo ciothe cihingitwo we are possessing the gates in the mighty name of Jesus 0722761741 nehega thengio muno Ngai akurathime na no ageithio ni mutungatiri wakwa witagwo wa Mbui wa Kamande wow I love that woman ni akugeithia muno ni ndimuthikagiriria muno na ni ndathimaga muno amen ni ona kiarauga ona ni ndahoya ihingo ciakwa cinjitikire no athi handu kuria Thubukia akanjira ndimugeithirie Junior koguo akigeitheke muno na Dr. Njoroge juge ha ngirikia pio juge atiriri ni njiraga mundu atiriri ndukanjire woye ni ndi githuraie ndigota guka no twi hamwe roho-ini tondu ona uhiki waku ndungiuga ati thie muhikanie nie twi hamwe roho-ini no nginya ukorwo wiho ona ndagitari akwiraga ndehera mundu ucio murwaru koguo uka in person I mean angikorwo ni uraigua hingo ciaku ni hingikite just sacrifice that one day uka in person and you shall see God in the mighty name of Jesus Junior magithogoro ni akugeithia ni chairman wa aini othe a Nyandarua County asamidu Jose othe bas ni hega na niĩ rĩ ihoya rĩakwa ũmũthĩ na kanitha wa MDI ni wakugeithia thank you nĩ ngũcera ngũcera yes ngũcera na DJ Pointex nĩ ingĩ mũno ndingĩhota kũmarĩkia asante sana aya gũkinyĩria hau ndikĩrĩ no ndona niĩ ndigĩtie ithuĩ twatigwo mahoya-inĩ tũhoyo na ithuĩ hingo citũ ihingũke mũkuhĩ wa Maina arĩ haha nĩ ũndũ wa mohoro ma thaa ithatũ na nĩ ndarora thaa ngona nĩcio icio otherwise niĩ ngauga shalom nĩ ngwendete ũgĩe na ũtukũ mwega thayũ Nairobi na Nyeri Murang'a na Nyukie Mugambo wa Muoroto FM Naikuru na Nyandarua Kiambu na Lamu ni Muoroto FM
Utugoshe nyimbo marume Igosho ni irio cia Ngai utuko wogoshe Mwathani wakwa njakanĩria tawa nĩnyumĩtwo thutha nĩnyumanene nĩkuona ciũrũ ihana mahinda ũrĩa ciakwa iteteire nĩtũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo na utuko wa umuthi ndirarĩria mundu waturirie maru kĩgongona-inĩ akĩra Mwathani Ngai wahonia gutura ngutungataga Ngai wahe kanya kangĩ gutura gwaku njaragia ciaku hihi Ngai no akwĩhoke Ngai nĩ ekũhe mũndũ backup Ngai ndegũkũhe mũtumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua by the way na mũndũ ekũmaka mũno ukorete nĩ hĩndĩ wa tonga na nĩ hĩndĩ wage indo iria nyingĩ Ngai ndegũkũhe wĩra ucoke wĩra ũcio thire Ngai nĩ egũsupport wĩra ũcio Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday utuko wa ugoshi ikira twara fare utugoshe nyimbo